matongoretio ni kairitu ndirarerire getagwo ndama eh kuma ona Nairobi ni kairitu kega tika keragwo ni andu mehana amwe madigiceirie ati ni ndigathuire mwamure ni mwana ndoka mbura yake itondo ngai ni endete maguta na ni atiite maguta niguo ngiona murage ngimwira murage haria ngai agukinyetie umanyiri murage ni athikiriirie na ngithie ngimwethera kiwanja bypass na ndari anjokeria 15 tondu ndamwetheire oka akiigua guoya no ngimwira you are a product that carries grace and for greatness niguo na murage muthenya uria okire Nairobi muthenya uria murage okire Nairobi ni nie ndamuhingurire nduka ya Nairobi na nionete wihokeku wa Ngai na muthenya umwe akinjuria Bishop kwanyu na ikuru ni kuri wira ngimwira kuu wira ni kuremwo turemagwo na ngimwira ungihingura nduka iria ni nie ungiteithia tondu anake aingi haha ni mekwandikwo kuria agithe tiguo na muthenya wa umuthi kioneki kiu ni giakinyanira ati umuthi ni tuoka kuhingurira murage nduka murage ngwenda gukwira o ngai ndangikurehe uraihu uyu oke akuninukiria Naikuru he cannot bring you this far to finish you in Nakuru County nie ndi na manduka ino ni guthie Eldoret ndi na manduka ino ni guthie Nyahururu ndi na ma ni uguthie Mombasa ni uguthie Kericho ni uguthie kuria kungi guothe ni tondu we ukuite mbeu ya unene na mbeu ya unene ndihingagiririo ni kindu kana mundu na ni nguguthomera maandiko ngithi kurikia ni getha nie ndikwenda kumuiga ndienda kumuhingurira nduka ino ni getha muingire thiinie mugure na angi matonye thiinie maandikwo are we together na njokeria andu aria othe maumagaritie murage matongoretio ni kairitu ndirarerire getagwo ndama eh kuma o Nairobi magoka ona akiahingura nduka guku ithu tonguka kumihingura itiguo ni kairitu kega tiga keragwo ni andu mehana amwe madigiceirie ati ni ndigathuire na nie ndaugire kameme-ini mundu wanangenia ndiaragia uru ake na githe tiguo na ningi wira wa Bishop ni gutuika wakiri wa andu othe uguo na ndama mobile spares yoka guku githe tonguka ndimucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira kumagaria mwanake uyu that means we have a generation that has compassion ithe tiguo na njire ndama athi na mbere na kuruta wira wa compassion na ndagatige kanitha na ona kuria guthie ona ko ndagacoka JCM athi na mbere na kuruta wira wa kuiguanagira kuiguanagira tha githe tiguo undu ucio ngijokerie kabagara ngatho ni ithe ndimotirwo na rori itu yandikitwo kabagara ithuĩ twendagia mũtu wa kabagara ndimũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũrage na tondũ andũ a kabagara me gũkũ nĩ ndĩramenya kũrĩa kĩwanja nĩ tũrĩinũka na kabagara kaingĩ ĩtigwo andũ a Ngai na andũ a nduthi maheo reflectors mathiĩ magĩthomagwo na haha thutha mũtindo nĩ kabagara githĩ tiguo haha ndĩ na njeci ĩnyumagaragia na nĩ yũkire kũrehe Mũrage na mũndũ wa mbere haha ngwenda oe guoko nĩ ũcio etagwo Judges wa Mahogani na onake nĩ arahingũra nduka gũkũ ũguo mawĩra no mareka atĩa na Judges tondũ nĩ ũroka gũkũ ndũkanandĩke andũ a Nairobi ũka oe andũ anake akĩ endagia indo cia mbaũ kũrĩa bypass ũyũ etagwo Pastor Frank nĩ muonaga Pastor Frank atĩrĩrĩ kanyuothe mũrĩ a JCM mũrĩ a JCM na man of God tũhunjagia nake kũrĩa headquarter na nĩwe ũrũgamĩrĩire online church ũyũ etagwo Reverend Kamori ũyũ twahunjagia nake kũrĩa AIPCA rĩu mwana ũyũ witũ ngĩkĩmũtigana hau agĩikarie mũciĩ wa ciari nake mũtumia ũyũ-rĩ endagia ngari cia Isuzu ũngĩenda marori ũngĩenda kĩĩ etagwo Lydia wa Isuzu tondũ kwenda kuoya mahinda maingĩ mũthoni ũyũ nĩ evangelist wakwa
etago evangelist Gatuthu na ni mudu mwega niwe unyitagira muthigi ndirenda muhe dagika o ino dagika o imwe githitiguo tondu mugenyi ma horie kirori o imwe amen ugai amen amen ndirenda kwaria ciugo ici nigetha hingure nduka iria na ciugo iria ngwenda kwaria guthomera murage na iri thiini wa ibuku ria Koherethu kenda Koherethu kenda muhari wa ki muhari wa muhari wa keri are we together ndeke thomere murage ciugo ici Odoyo neguo oyo neguo oru uri okoragwo maundu ini mothe maria mekagwo gukuthi adothe marikagiriria oundu umwe ninge ngoro cia adu ikoragwo ciuritwo ni uru na uguruki riria memuoyo na thutha wa uguo magakua na hindiri ugacemania na bara umenye atiriri it is because something is working in your life. Are we together? Something is working in your life. Ushoke ori kana madiko ni makwira adothe makoragwo mahanaine. Adothe makoragwo mahanaine. Gutire mundu muraika nginya Bishop Ben. Adothe makoragwo mahanaine. No riri ugetwo kiundu ni undu wa dukeno. Hindi ri okorotwo na kara ni undu wa dukeno. Ngoroine aku kariri kana atiriri. No marore uge atiriri. Nagithi onao matigakua kana tiguo githi onao no githoma madiko macio hau kianda maroiga atiriri ruta wira waku na keo niguo madiko maroiga ni tondu mbirira-ini gutikoragwo na wira murage ruta wira haria tota karuta ringi ukimenyaga atiriri mbirira-ini gutiri wira na ndukagirio ni mundu kuruta wira. Let me tell you, work for the betterment of your life, work for the betterment of your family. Ucoke murage ndukahenio ni mundu unyite family yaku na guoko oguo ni tondu wanyita family yaku na guoko ukirutaga wira haria you are going to succeed. Four principles of a hard working man in success. Gokinyete ado gwiraga murage atiriri madiko mayite urute wira na moko maku. Four principles of success and it's your gurekia nacio. Number one, just work hard na dukanahenio ni mundu gutire handu hangi mundu angiruta otonga tigo arutire wira na kio kana atigirwo kana iye na wona iya oragwo na gä a gå tigärwo ti gä aku nä kä anyu kä rä a å ngä ona na moko maku no kä rä a å ngä rutä ra wä ra na moko maku. Number two, hinga matå maya wä rorere nä kå rä hä ndä kinyaga å gakira å ke hä ndä ä rä a å kirä te wä rorere ta rä u thaici nä å rigicä irio nä andå aingä må no no matikå rigicä irie angä nä gå kwenda makå rigicä irie tondå haha rä mwe kiraga å kerorera no maroretwo guo kamenya uria no andige uyu no anjikarie uyu no andige ukire rimwe ukeroragira maundu. Number three, save your money. If you save money today, it will save you in future. Wona waiga muthitho umuthi muthitho ucio ni ugakuiga rucio. And number four, kenio ni utonga waku mwina family yaku turonire rigiji aino kara cokeire Bishop Ben aigatw acokeire no niä ndiorä te nä guo awi together må ndå å rore bamä rä yaku ciana irio ciarä te ndå kanate ona waumä ra na ciana handå mbere reke andå mone ciana icio nä ihana må rage å rä a å thå kå maga nä kä ona andå amwe matiendaga kå introduce atumia ao na ciana ciao tondå ma marå gamia å guo andå mauga ai ciana itihana ithe iria ithe ndahana å guo. Keep your family as a reflection of who må rage i
Raise the name of the Lord. Let your family look like you. Na niye ne kenaga ni todu. Ona wana hiyokiru. Oke defend family yaku. Osio nuwe mudurume. Praise the name of the Lord. Odoria gweda kukwela gire kenaga todito higuredu kerea. Roria maitho maku na igoro murage. Korea ne kuota idio wakuma. Korea no kuogeteta weiguo. Korea no kuogetaya wamukirio. Ukirutaga wira uyu ndukone uria wigana ndukone besa ndukone ndakwira murage wigana ta bishop waku atindanagia na andu haha arianagira na andu aya akenaga na andu aya athiaga guthika chokora ndaroraga kana ni mutongu ndaroraga kana ni ari kanitha munene bishop waku atuire matua tondu riria wiguru muno mundu uyu withi ni mundu wa bata muno tondu ungitua kugwa ungioywo ni andu aya Na reke gwera murage thaici ngai ni akoigete haria iguru mundu we iguru no agwe no mundu we the dangigwa kiria ngika ni kwambata ngiambata ndahoya haha mundu wothe we thi Jehova arekererie mundu wothe we haha Jehova etekere na tondu we thi ri mundu we the dangigwa ringi choice yake ni kwambata ni ndarekereria neema andu majie kwambata ajia kwambata kiria weriragiria neo ngirenda kuga atiriri no gukorwo uhana murage ndumite family ya itonga no ndirenda gukwira atiriri itonga ni ikauma thiini waku